Gwa kavinda ga kiumia kimwe giukite, kauntĩ ya Embu ĩgakorwo ĩrĩ mũciĩ wa athaki makĩria ma 2,000 kuma ituri citiganĩte cia bũrũri makinyĩte itemi mĩthako ya aruti a wĩra a thirikari cia kauntĩ KICOSCA. Mathako maya makavingũra kĩvaro kia Moi. Abithaa mũnene wa rũvonge rwa mĩthako thĩinĩ wa thirikari ya kauntĩ ya Embu Samuel Wachira akiuga makĩria ma ivaro 10 vamwe na mĩkawa ĩtiganĩte taũni ĩrĩa ya Embu nĩkuo mĩthako ĩtiganĩte ĩgakorwo ĩkĩthakĩrwo. Tũbarĩtie mũno kĩvaro na wĩra no ũrathiĩ na mbere. Try expect by Friday Saturday maundu mothe makwa mai ready for the opening ceremony. Nĩguo gũtigĩrĩra mathako maya nĩ marekĩka gũtarĩ na thogothogo, thirikari ya kauntĩ nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari nene kũveca na ũgitĩri wa kwĩgana kũrĩ athaki vamwe na eroreri. Ũgitĩri ũgakorwo wĩvo wa venue ciothe, both stadium na venue ciothe, tũgakorwo twĩna security ya kwĩgana, both ya national government backed up by enforcement. Wa ũguo onjoria nao nĩ maũrĩtwo kũvũthĩra mathako maya kwĩmathĩra baita gũkũ ekari a kauntĩ ĩno magĩkanyĩrĩrwo bata ya kwĩyumĩria kwa wĩingĩ nĩguo kwĩrora mĩthako ĩtiganĩte. Ningĩũria ekari a kauntĩ ya Embu moke kwa wĩingĩ, moke tũcangirie timu cietũ tukĩroragia mĩthako tondũ ĩgakorwo ĩ very high class, na aruti a biacara mahakikisha indo ciothe ciĩvo, akorwo nĩ mĩkawa irio itikathire tondũ tũratarajia not less than 3,000 people here. Mathako maya ma KICOSCA marĩ mekĩke tarĩki 3 nginyagia tarĩki 10 cia mweri mũvĩtũku na magĩtĩrwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Arĩa makaiyũkia ũvotani mathako maya nĩo makathondeka timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mathako ma thirikari cia kauntĩ gĩtarũrĩ kia Afrika ya irathĩro marĩa maratanywo gwĩkĩka mweri mũkũ kauntĩ ya Uasin Gishu. Vandore Vainoro TV kuma kauntĩ ya Embu. Mbetagwo Peter Mungai.